Muthuri waku acoke thiko 21 urute igongona tutume muraika athia murute kwa muiki ucio. Okay. Muraika ararutithio wira wa guthikura andu menjaga. Ari araika matumirwo ni Ngai guku hindi manayoka. Neo the andu billion imwe metirie muraika omate athie apana. Koguo ri ni wega andu manyite undu horo ucio ati uria utuire atuire mugai wa indo cio. Ni monete horo ucio. Mena kwina ngoma. Maike nirie kwina ngoma na maandiko Paulo ni atigite tondu acio nio mahiro muthingi wa mbere wa ni Kristo foundation ire turumagirira akiuga murori wothe wa kanitha, that is a pastor, an elder, a deacon, a bishop, agire gukorwo wa mutumia omwe. Koguo ni hatire handu ngigirio gukihikia mutumia wa keri. Riu we ungigirio ni watho wa ki ko waikani Kenya, watho wa Kenya ri ndwage aikorwo ni wathire ugisaini marriage certificate watho-ini wa tau ni ndagikire uhiki. Riu we ugerie kuhikia ungi jera kamite jera ine citu uiguaga ni ati mutangathi witu ni kiakire ni ati undu munene ndekire no kuigua ndaiguire ndage yambi ndi no hoti na ndi no nginya mandaco maiganu ira uma tari ni kurikainari diary file mundu muharu ona na ni hinya muno wone mundu mutongu agifiririka akifiririka ati nero ya raini akigire ugwana ni no kufiririkagia ati kana wigua atiriri ati Uhuru wa Kenyatta ni arathiruka kuria wa komanda ati agithiuka wa komanda ati akira boto hizo masuti zako za takataka ati kana wigua ati Sabina Waseke ni kuruditwa wa komanda thina ri ona mundu tuma nake andi na tembea ago aringa ri niki no associate na thina tondu riri wina thina gutiri undu utangika ona muni agwithagia nigetha ringi ureciria ndagwa nirio guteithika na ni wega kwira andu aya kugwa kuringa thi most of the time ni gikoumaga nakio. The real deliverance is not falling down. Yo tumitaga exhaustion. We mwega ritwa rakwa njitagwo Jimmy Kago ni kuma kwa Promito. Riu umuthi uyu ndi guku gwa Terrain Africa ngukite kuona migunda yao mwena uyu wa Matu, mugunda uyu uria witagwo Miami Court 001 guku mwena wa Matu. Ngukite kuona mugunda uyu tondu gwi customers amwe aito marenda tumakire kuo na mugunda uyu ngukite kuona nigetha tuone mwakire ungikorwo uhana atia, materials cingikorwo cikiuma ku na nginyagia tiri ni wa muthemba uriku na ni design iriku cingiingira nakuo. Ndenda gukwira aikorwo ndwonete mugunda wa Terrain Africa na we ni turawendete kwiririria kuunika plot gaku handu ngicoka kuyakira kana gwika maundu maria mangi. Uyu ni mugunda ingikurikomendera ndi haha nugamite he mugunda uyu and it is a nice place. Ugiruthiriria area ino investment iria irathie na mbere, development iria irathie na mbere area ino ni class 1. Guku no wicirie tiga ni gukirwo ni Matu wahata gwiciria twi Ngongu kana twi Kitengera kana twi Juja tondu uria kuhana. Ndenda gukwira atiriri aikorwo ni urenda mugunda na ni uyu ni marendia na bei njega muno, please witikire guka guku gwa Terrain Africa umere exactly mugunda uria Jimmy arathiete gucera ucio niguo urenda. Ni manjirite ati aikorwo ni ukugura cash money ni 350, aikorwo ni ukugura na mieri 3 ukuriha 380, aikorwo ni mieri 6 ukuriha 420,000 na mieri 6 ya kuriha. Ndugeterere ringi etekera kubuka broti yaku ori utanathira. Mugunda uyu ti munene, is a very small lad kurigana na migunda iria mendagia, uguo ni ugutharanwo na ihenya muno makiria. Take advantage uhure thimu kwa Terrain Africa na bairi ukoragwo wikirirwa ha umere haria ndronire Jimmy wa Promito arugamite ni ndirenda mugunda ucio nigetha ubuke oro na ihenya. Ndingikuhitithia, ndirakwirira handu hangi guteithiriria. All the best. Thank you very much. Ndakugeithia murori wakwa njoke kunyitio ugeni thini wa tabarita ya muthenya umuthi ni mweko wakwa ni tinamba kukigacira thini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira
ni gitongo wa Karanja MC Mubui wa Baria Marigurato mukire mweko kumagia Modern Furniture Pacific mwena wa Ruiro uko tukwira ni kwendagiria iti twakwendia indo ciothe cio riri bao ni ndingi cio rafatara cia wabici wako ko Modern Furniture Pacific maundu maku mothe marikitie kurumbuyo na njira njega tukurehagira tafaria cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukurehagira maundu mari tondu moko makira thiini wa uturo kwina ndogi moka kuitura guku kwina ndogi moka okena guku kindu kigitumaga twituthe muri family the only family with the positive vibes tukohoyagira wone wega tondu wona wega ni wagacia na ithuĩ tutika uko tukigacira na tugacokia ngatho ni tondu wa wendo waku ri uthie na mbere kurogituonia tugithi na mbere nwega ngurikani na ngumenyithie ni ati andu metagwo Phone Press Kenya marakwe ni hinda ria kuria ukorwo kigura muciari waku thimu muri ni guturakungwira aciari aitu na niturakurikana na njira gitio kinene muno wega muciari waku ege na gathimu kega na twakwe mweke wa gutigira ati wa support muciari waku na njira ya kumugurira thimu njega kuma gwa Phone Press wathi gwa Phone Press marakwe mweke wa kugura thimu na njira njega nigetha muciari waku akorwo gitorwo thimu kundu kuria guothe ari no wega ngurikani ati na Phone Press no tukorwo tukendia indo ingi tukorwo tukendia speakers cia Bluetooth tablets nitwendagia indo ciothe cia miriga yothe cia gukorwo cigitigira ni ati we ni waikara muture mwega tengera gwa Phone Press Kenya nigetha wigire na kindu gitagwo thimu njega na muciari waku twikungura othe mothers na aciari othe mweri uyu mundu egire gathimu gake na maundu mothe magatuika mako makigacira and finally andu metagwo Mavoi Safaris marakwe ni wega gutwara muciari waku handu angithia huruke kari imagine ukorwo we ni ucera kana muciari waku ndari acera ni Mavoi Safaris ni homaroka kuingira nigetha matigire muciari waku ringene acera kuruta Mombasa kana Diani oroku Mombasa Masai Mara ni athi kundu gwitagwo na Nyuki ni athi kundu gwitagwo na uko Embu Camp Duda eko we na mundu ngenda gutwara ku murata waku ni athi Dubai ni athi Mauritius ni athi kundu ngurani uguo ni gukora atigire ati muciari waku ni akorwo agithie kundu ngurani courtesy of you itigira ukorwo kihurira andu metagwo Mavoi Safaris nigetha magubangire thabari yo magubangagira moko uri guthi gukoma magubangire ngari ri ukuhuthira na magubangire kundu kuri ugithi guikara nigetha gutigira ati we ni waikara na njira njega na maundu maku mothe ni marumbuitio na njira njega mahuri thimu ciao ni rahetuka hau thiini wa screen yaku karibu sana thiini wa tafari tu muthenyo muthu no gaturakurikanie thi na mbere na gu subscribe twenda ukinye subscribers 250 tanathie muno subscribe no twike one of the Murio family diehards no ukoro join the subscription hau ugu nigetha uthi na mbere na support na njira mekana ringi uthi na mbere na gutwariria 0794308645 subscribe and wigire ku ugu join one of the Murio family diehards karibu sana thank you very much karibu sana twina Pastor Degwa Bull thini wa wabici ni cia Modern Furniture yes guku nduri wathami nduri woka ndi ndoka guku amurage athamire na nigukimwira online congratulations na ngikira customer kundu guku ni ndona kwina maundu maria tuonaga ngatheti-ini na TV-ini magikwo ni mundu wito na mundu aria ruthiomirwo na mundu munini it's quite a very good thing niguo ni mwanake munini no baũ aratuma no baũ wira ndaingira nginya kuu na ndakiona wira urathi na mbere haha thutha wa Nips na riu weri nukunjirite turoka guku gwambite guthie house guku ni kuo headquarters ni ndona it's a very good thing na congratulations kwa kuri Murage na ona ni ndu wa gukuhe wira riu na ni ndu akiona ndio guku niguo na riu ni ndakora kuihurite andu nginya masoja koguo andu aiturira maroka kugura guku makamenya they are secure na matu makamenyaga ni kuri andu aingi muno makuria ni undu wa kugura ciringi guku koguo erire support you look smart wina thuti thengio ni ndacokeria ngai ngatho ni kwihariria na thiguku ona hekanya aje kwanza no athikania hari indo cikoragwo thina muno gukorwo ukiririkana ukire nako igekire hau uguo tabahure ngekererio wagekira nguo nyingi nguri atiriri ugikiana muhiki mundu agigakiruta to agikare muno wana gikuire ngoro atiriri ngugi nui hindi twaturagira andu angi magikira niguo na makinywa na makiria na ni njiraga andu tiga na future yo ya kunene muno you see today haria ngai agukinyitie tambokenagirira so kagiria ngai ngatho riu kia gituma wone ngikiro na nginya kungiarario ari hana ate ndikiruta kama ejuraga ona kabari gikawitiririo mai ni ngikenya twambe tuthio offline njoke tondu he hindi tuonaga andu
angĩ tukoria atiriri kai mekire ngai atia kari kiugo koguo riu nikio njukite hano no ndu wake tukiendaga andu amagitwitikie ciugo iria turaria no ngai uroraga ngoro andu aya ngimaroraga maundu ma kawaida ona ire tu ndemeretie gwika wirekereirie hau ta ng'ombe cia mathai ati ngai nĩ ngoro yakwa njikaraga njũĩ mwathani ati niĩ mũndũ ũrĩa ũkanyenda gũtirĩ mũndũ wendaga mũndũrũme onaga mwĩrĩ na agucagĩrio nĩ mwĩrĩ twamba kũgucĩrio nĩ mwĩrĩ nĩ tugo tũthiaga kũrora baadaye riu na wandu aria tuhunjagiria ria ndatrina guhoro wa hunjia ri nderirwo hari kindu gitagwo like 7 second rule mundu uria wa kuona ria mbere uguo warugama mbere ya andu ri ni agia na kindu gitagwo perception yaku na uria wihumbite na uria uhana mundu akurora kana na mundu no akwena mutwe mwega kana no akwa kugo to gwikiranagia ro uguo to asa to gwikobofanagia uguo ona itungicemania na thigari haige tha ici wena mano nyitwo riu ri ni ngenyitwo heavy moyo ora tuthiete maguru na twi nawe we wibere ni ndi thutha urona atia hau raho riu nikio tuikaraga uguo nigetha turehere ngai ugoci na ningi kira kingoro nikionekanaga riria mundu akiumira bara na ndikiri na uru riu no murahunjia oro ria mwega no turahunjia na no ndirahunjia kure Ruiru by the way wira ni uthite na mbere na ngucokerie ngatho muno ngugi tondu you are one of the people that have really supported my ministry no ngucokerie ngatho hindiro kwina maundu maingi muno marathiururuka ri na njokerie andu aitu online ngatho tondu aingi ni mahotete gukurana no manginyitira no matanginyitirira ona ko kuria ngeme makitikitie no nginya hakona drama nigetha mundu kwina andu metikitie drama citangirutwo gutiri ngai kuri mundu wi hatangiko drama ona he mundu witikitie igioka gwaku kanitha wage guthiururuka uguo wage kuga ridia kana wage kwaria na thiomi kana wage kugwa gutiri ngai kana jage kuga ati ngai ni araria ngai ni ajariria ajira muthuri waku he handu arathie agatengerio yohete tauro itagi kwira uguo ndungitikia he ngai na maundu makuguoyohia let me tell you ona tanaingira topic ni itu muthi hena ngoma yukite na muno ihurite TikTok na ni ngwenda kuwonia andu aya tondu TikTok tha ici waingira mundu wothe wina gathimu na no hote kuga bwana asifiwe othe ni anabii na ici waingira TikTok mundu arero we ni wonetwa Wanjiru nimeona kuna mtu wa kwenu analewa agikuyu gutire mundu andu matari family murevi gutire kuru guta o mucioro gutire 90 na ngikorwo kwanyu gutire mundu ucokagirie ngai ngatho wirage ngai ni wega every family tari ni 2021 I told you I lost my brother tari wira mutumia kana yonyanagia bisha ya my brother na kwire ndu wa drugs riu wathi TikTok urero atiriri kwenu nani ana wasubuaga na pombe ukauga my brother ni wa njohi my father ukero ruta igongona ria mburi na tamaka ni mararuta aya na mena cio matiga kuruta no magiro twake kanitha matiakaga mabataraga hare hena igongona rira matura riu ndikimere atiri kwina uguruki muingi muno na mundu ni agia na mutungatiri wake ni muthiurukire muno andu aya muthiurukire o munabioka auga ngai auga riu mieri iri githira ngugi niwe governor wa Murang'a riu gutire na governor na Rigathi ni akunyitwo no taramenya ni aranyitwo this is let me tell you tareke kwanza jambe njugi yo na njuge ha kamera-ini uguruki uria wikuo wa nabii aria maumirite marari uhoro wa siasa ungienda kumenya munabii wa maheni mundu ro turaga na siasa ngai yake ari uhoro wa prophecy ngugi aragia uhoro wake we na Kristo no rio gwi connect na Kristo ngai ndari na time ya gutinda kiro riu ngai atindagia kiro na Rigathi ati ekunyitwa na ni urauga one time nikisema ona tari na prophecy ri uko kumenya mundu ucio no nginya ngitengerio ni thirikari niki no nginya ngitengerio na kwina ngoma ciumirite mundu akoka ati ni aririo ni ngai na reke ngwire ngai agigakwarĩria wi munabii na urikirie ngugitondo no uri mare haha agigakwarĩria uthi warĩrie President Ruto kana warĩrie Gachagua kana warĩrie mundu wothe MP ngai agikuhe message ya mundu agire ukuhe access tondu riu ni agerirwo gutwara kuu tondu akiri na hinya ngai ndeke njokere ha nigetha na haha woe maigue anabii aria marokira mamenye ngai agigakuhe message ya president ona ndaigua Gikuyu wagire kuheo prophecy na Githweri stop this nonsense kugi agikuhe prophecy agire kuhe na ruthiomi rukumukinyira ngai ake Elijah message akimira thie uthie mucie kwa mundu witagwo Hezekiah umwire atiriri ni ugukua ngai auga ubange nyumba yaku ni ugukua akimuhe access ya kumukinya tondu angiakinyirikaga no ngai ndagikuhe message ya nginya angi maraheo ya MP makarehe online MP
akoragwo online ko na uhetwo MP wa mundu we North Eastern kana we Rift Valley no roka kumiuga na koguo ni maheni so it is lies na reke ngũthomere scripture ĩmwe haha nigetha tucoke tuthi na mbere tondu sometimes how agree with you tondu riri aiko Ngai agutuma gwi president iri ago hinya wa gugutwara kuri we tariu he mundu uraugite mieri 5 yathira ni tukuona kiundu kiria gigwikika nothing happened na hau niho mundu ambagia kumenya atiriri andu ni marahenania tondu na Ngai ti mwaria Ngai atuike ikarango gu akarie aririe thiini wa scripture na nikio kiugo kia Ngai kiuga atiri thiini wa Timotheo ati kiugo giothe kiumite kiandikitwo ri ni miumo ya Ngai nigetha gituteithie koguo riria Ngai airirie scriptures ri ni maita manini muno aragia na aragia riria ona mutiraigua tari ngugiko no gitumirwo munabii wone mundu ukauga ati Mungu amenipea message yako maundu ni meri either ni uremete nduraigua Ngai kana wina thina na ni ageretie ukuhita na njira ciothe ageretie ukuhita nduraigua no ndugikorwo wi kanitha ni uri muhunjia no wina anabii atatu aria uragia ati muthuri wako ari urona tari kwarathie wanda no muhunjia wothe mundu wothe uiguaga Ngai na uraigua Ngai ni ageire kwamba kuiguira Ngai na njugio maunabii maya mararutwo oro muthenya ma bururi 90% ni kuhuta ni ngaragu ndio marenda hura ngengere hau wone mundu arauga atiri heigo ngona ria batara rutwo no Ngai ndagikuiga hau wi mutongoria tathikiriria nigetha nguthomere na icigo ici na ihenya gucokereria Mathani 18 reke nyambĩrĩrie 18 mũhari wa 15 Jehova Ngai wanyu ni akamutumira munabii otanie kuma hari ariu athoguo uyu ni Musa oraririe ciana cia Israeli akamera tonde hakuhi guthiire at any given time gukoragwo na munabii umwe wagire kwagiriria itura na ni matuko macio tha ici ni gukuonia scripture ingi tondu muthi ndenda kuruta andu tanaikira topic itu uthikiririe gucokeria Mathani 18 no mendikira hau nigetha mathime thomere 15 Jehova Ngai wanyu ni akamutumira munabii otanie kuma hari ariu athoguo no nginya mumuiguage no igwe ni mamba mahe condition no nginya muige atia ni gukorwo uguo niguo mworirie Jehova wanyu muri kuria Horebu muthenya uria muonganite riria muigire atiriri tabothikiririe nigetha uigue gitumi kia munabii andu aya ri maugire atiriri ndukareke tuigue mugambo wa Jehova Ngai witu kana tuone mwaki ucio munene ringi nigetha tutigagikue kiria giatumire Ngai arahure anabii tondu ngoro cia andu ciaugaga atiri twaigua mugambo wa Jehova na tuone mwaki wake ni tugukua koguo ni atige guka ni atwethere mundu you get koguo riria riothe andu mataraigua Ngai nirio atumaga munabii no ikorwo kwina andu Ngai andu marathikiria Ngai na makamuigua ri there is no need of a prophet tondu riu twi dispensation ya roho mutheru ekerie na mbere Jehova Ngai anjirire atiriri uguo moiga ni wega ndiga wanyita uguo moiga inyuĩ mauga mutikwenda munabii uguo moiga ni wega tata hingurira ya githungu hau nigetha ndike kumba ndina ya githungu nie uri na ya gikuyu ngona ya gikuyu igura gikuyu ya kutuigura kirauga igura gucokereria Mathani 18 gucokereria Mathani 18 tondu riri ngugi witu andu aya ni ndina ya githungu ndona yes gucokeria Mathani Deuteronomy atiriri ngugi witu aya ari me haha ri ni mwiritu rega kuhurira ati munabii amwirire arenda monane tondu riri ni agire muthuri muthuri tukuhutia maundu macio ni agire muthuri akiro ni munabii ri ndirenda guka gwaku tondu mapepo maroho maria magiretio ge muthuri ri me gwaku na ndirenda igongona riu ni between me and you and God na ndo amatigio rimu ni mukuagirwo wana rimwe ni murakuirwo hakiri andu aya nginya mundu urakora ni muthomu ukamuria ati na we ithi turanjira wi muthomu iruya na ithe we turanjira ni warikire form 4 no gikaga kothi fulani ithi turanjira wi muthomu ati akirwo riu ri daimono icio ciambiririe kuingira maguru koguo tuguthambia maguru aya cikiuma maguru akirwo ni iraiguika roho wa kiu ni urauga ni ciambambatire ni ciambambatite cigikinya ciero kiiretu gitari hakiri kiu kiaroria ciero nake mundu rumbe kwera ciero ri na reke ngwire munabii no mundu ni kuingira kuri itura itheru akirwo riu haria ciaingiririo ni mundu ucio ri ni harabatara hatherio na mai
haiya muikia giteke ne kuiga wega therio akirwo riu ri roho ningi na ugo ndungi auga uthambio mwiri wothe na agithambio I want innocent ria horeire. that is we cannot say that is innocence, we can call that naivety. Ucio no twitirio rimu na andu akwa moraga ni kwaga umenyo. In short, kwaga umenyo ni kuga atiri andu akwa moraga ni urimu Ni guthambio to ni ndi hau ha guthambio agithambio akirwo riu gwatuika atiriri anointing ni mwiri wothe tondu mapepo maya ni maria maroneka manyitite ni the stubborn spirit neko hako mundu wena muhunjia wao ati nigetha ehererio roho wa rejection nikio atarona mundu ahakwo riu ahakwo ri akirwo atiri haha tondu ni haroneka ti mundu mwe wanaingira ri maguta mandi marabatara maingire ni matindeko Yo ngake muhete kangengere gaka na kareka oreka takangitindika na matindikagwo uguo hena hinya uria munabii ehetwo thiini wa kiga giake gitindike mundu ucio agigukora maundu mari ni atindikire maguta tiga gukurenga story kama kwa gutindikwo na magutindikwo kero atende haigwika no hacokerwo ringi matindikwo ria keri and these are things that are happening in the name of people following prophets. No igwa niki ta thithuburia Bible yaku ni ndona ni umakire ni andu kurega kuigwa Ngai ngugi atumia itu marauma na thuria mamenye uguo atumia marauma magagutiga akwira athie kiama no ni munabii uramwirire athi gutiriko igongona ria ndwari ruturi ona muthuri waku gucokeria mathani ki mucokerithia mathani 18 aberia muhari wa 15 ona we othome ni wa 50 ukaiga atiriri mwathani akamutumira munabii Yohana otanie kuma kuri andu anyu na ucio niwe mugathikagira haya koguo ri o Elia ri niri munabii umwe andu mahetwo na mutungatiri waku niwe munabii waku koguo ucio niwe wagirire gwathikira koguo murerwa atiri ni kuri tathie na mbere nigetha tutigaikare muno na riri muthenya uria mwacemanitie kirima-ini gia Sinai ri ni mwathaithanire mwitikirio mutikaigue mwathani akiaria ringi tathikiriria yani ta imagine kuri andu mana thaithana metikirio tu matikaigue Ngai akiaria nacio ni uri arona online matirenda kwimenyera Ngai marenda gutumanirwo marenda nio matura atiriri mtu wa Mungu line yangu inasema nini ungikona waje kunyitwo ni ngoma cia line yangu inasema and you have the word of God no ni urenda tondu ati ni wathaithana muno witikirio ndukanaigwe Ngai ringi noguo niguo andu aya maratwirorera percent ne hana that is why they are leaving their good pastors mutungatiri urakuruta njira cia Ngai mutungatiri urakuruta kwihinga mutungatiri urakuruta kuheana indo ciaku na wendo no ti kuguruta igongona rina ruo nigetha uhane tora bribe Ngai ni na mbere ni mwathani ni mwitikirio mutikaigue mwathani akiaria niguo ringi kana muone mwaki ucio munene ringi ni undu ni mwetigagira mutigakue nake mwathani akinjira atiri ihoya riao ni riega riu andu aya amwe tugirie kumaria matingigwa no maguta no maritindikwo tondu ihoya riu mahoete matirenda kuigwa Ngai matingienda no ni njui hari o mundu mwe guteithika timu gaf ukora mundu ena nabii acio akwirwo na hari urajiniire kando ciracinirwo ndi online na ndirona ciacinwo na ndirerwo riu maundu ma gwitu thutha wa mieri 3 niguona muraika thutha wa thiku 21 and then the problems persist tondu ni waregire kuigwa Ngai nake Ngai akiuga ati Ngai tu akadabra Ngai akiuga uguo ni wega tathi na mbere tondu kiugo ndenda urikia hau na kiu nikio kiingiite andu nega mutumira munabii otawe kuma kuri andu ao ndenda riu thi verse 17 nake mwathani akinjira atiri ihoya riao ni riega verse 18 nega matumira munabii otawe kuma kuri andu ao nega mwiraga uria akoigaga nake ni akamberaga maundu mothe maria ni njathanite ni waigua haya thie na mbere munabii ucio akaragia ritwa-ini riakwa na ni agaherithagia mundu o wothe ukamukararia thie na mbere no riri munabii o wothe uria ukomiriria kwaria uhoro wakwa akigwetaga ritwa riakwa itamwathite eke uguo ri no muhaka akoragwo
riu hari andu tukukama kwina andu mekuragwo ni kuri andu tukukama tondu kwina andu marari ndeto guku materitwo tondu ndeto iria andu mararirio ri ni ndeto na muhari wa muico tathikia ndiwe kandi gurauga mutikamathikiririe agi atiri uguo noguo munabi o wothe uria ukari uhoro akigwetaga ritwa ria Ngai ingi agekwo mohota kumaka mukiyuragia uria mungimenya munabi uria utarari uhoro wa makwi mwathani riu haha niho turi itirira ngugi kuihurite anabii onawe ni twindu ogite mundu wanoka gikua ni atumitwo kuri we nduri wona ni nderire Ngai ndakana ndumanire ngwendaga tarikia muhari ucio wa muico ni atige kundumanire ayeko ndi mwana ri ayeko ndi tariu baba no athia ndumanire kwi mundu ungi ati kana mukuru mathi uria tuthiaga ati andumanire ati ahurire thimu atiriri ira ngugi ndirenda wire ngugi atiriri he handu hatara ayeko na hindi ndirakire twi ndugu nake na hwai urari ku is it possible haya munabii angiaria na ritwa ria mwathani na uria wothe aritie wage kuhinga menyai ati uhoro ucio ndumite kwi mwathani munabii ucio aritie na mwiro na mutikana mwitigire kindu kimwe kia nabii mekaga ri ngwire na ndire na thina na unabii matikarehe thina ni matumaga andu mametigire muno kwendia guoya ni mendagie guoya no Ngai auga atiriri mungikerwo ni munabii undu ugikerwo waheo thiku 13 ni ukuona kina kiage gwikika munabii ucio ti Ngai araria nake na ndukana mwitigire kumwitigire ni kuga atiriri ndeto iria ciothe araheana ri ni matuhuhu and that is where we are today no no gitumi no kiuni ati niki gituma ati Ngai ndaragia uhoro akiuga akiaragia uhoro wigi bururi tu ni tondu andu ni atukanire ati gikuyu mwaga kwimenyerera ni mukwira thina muno kai Ngai aria aragiria kai Ngai wa gikuyu Ngai uria ithuĩ tutungataga ri ti wa andu aria mena rutha rwa gutwarira uhoro wa Ngai wa gikuyu ni andu aria maragia uhoro wa ni athuri kiama na matura nguru athuri acio othe maragia maundu macio ma gikuyu acio mangiuka matwire Ngai araria uhoro wa Ngai tondu omenyihitie hega kai kanini kau metikitie kari John imweri ndigugetaga kai kanini no riu hao hari o riu mewete Ngai wao ti wa ayangi tondu riu o community ri Ngai wao uria makiugaga riu tondu mangituthikiriria he Ngai ucio wao maigue ni atwira gikuyu no tuthikiririe no mundu wothe ogwetaga ritwa ria Jesu Kristo agire kumenya atiriri tutungataga Ngai wa thi yothe na Ngai wa thi na iguru uria waigire ni ngekira ciugo ciakwa ngoro-ini cianyu na ndakaria uhoro wa ruriri rumwe rwi wiki ati kwanza akire Ngai tu akire uguo tu Ngai tu akire ati Ngai agieke ati Moses Kuria ni aranyitwo Ngai akire tu atwire turire Kimani wa Icung'wa mundu ari ogusara ati Kimani wa Icung'wa ari ukwira thira bro what that is nonsense how have you reduced our God ani Ngai arareduce he Kimani wa Icung'wa Kimani wa Gija tu wakatukero ni Ngai urari with all the due respect ati na ni tumatirite andu acio no riu kia turanyarana ni maundu maya ati Ngai araririe na mugambo ati Ngai aranera ni nginde tondu igwa Ngai uga one time ona Ngai ekora rakarite ni muthamaki no matuko ya makionanagia hari mundu that is not God na ni ithue enyewe ithu urona turi haha nacio mararuma nacio ni ago na arago ni ithue twathurire mundu ucio korwo turamuhera thire basi mwe kwenda guthomera muthenya wa muthi ngwiciria ni wona gitumi giakwa gia gukorwo ndina thuti tathikiriria Ahibirania imwe na basi icio mwikirire andu haria Ahibirania imwe muhari we imwe matuko-ini ma tene Ngai ni aririe maithe maitu na tunwo twa anabii maita maingi na njira mwanya mwanya ndendo thikiririe matuko-ini ma tene ri Ngai ni aririe maithe maitu riu urari horo uyu ri twiciragiria ni Paulo wandikite ibuku riri niguo tugwiciragirio tondu rikoragwo ndu gitire amenyeka nu no aragiria andu ya kamera tiriri matuko-ini macio ma tereri Ngai ni aragia na maithe maitu acio Musa twathoma horo wao na kamera ni akumararurira ki munabii no tathikiriria no matuko-ini ma kurigiriria ri ithue ni atwarire na njira ya murio wanyita riu ithue matuko maitu ni twarutwo kwaragirio nia
Nyanabi. Ni anabii. Riu ni twareherwo murio. Ithuĩ twareherwo mũriũ the son Jesus Christ. Nake akiuga ndegũtũtiga oro ũguo. Nake mũriũ ũcio auga atĩrĩrĩ, niĩ ndigũthiĩ ndikũmũtigia ũtheri. Roho mũtheru wa Ngai. Roho wa mũtheru nĩ egũtũũra thĩinĩ wanyu. Agaikaraga thĩinĩ witũ, ti thĩinĩ wa mũnabii. Aca na ti igũrũ thĩinĩ wa mũnabii kana thĩinĩ witũ. Thĩinĩ witũ. Na wĩra wa roho ũcio mũtheru rĩ, arĩũkaga akamũruta maũndũ marĩa mũtanyitirwo ũrĩa ndamwĩrire, na akamũririkania, na akamũtaara. Nonyita, koguo rĩ mahinda maya matuko maya rĩ, mugambo ũrĩa ũratawala na wagĩrĩire gũtawala thĩinĩ wa ngoro na mĩtũrĩre ya andũ arĩa mena mĩtwe mĩega. Ti wa mũnabii. Nĩ roho mũtheru wa Ngai. Na nĩ gũgũtaara. Na ĩkorwo wĩna kĩgongona rĩ, nĩwe ũgũgũtaara. Na waigua njĩraga andũ waigua nĩ ũkũruta sacrifice. Ti tondũ mũnabii nĩ akũri out of panic igongona rĩu rĩtikĩrũ rĩkarehe. Na ngoge niĩ nĩ njũĩ wanaruta magongona maingĩ na nĩ njũĩ. Wanateithia andũ aingĩ mũno na nĩ njũĩ. Rĩmwe twanaria nawe tũgĩthiĩ gwakwa ũkanjĩra atĩrĩ, Pastor Bull rita rĩrĩa andũ matinaheana indo wega. Niĩ ndĩrathire ndĩraruta tũindo tũrĩa tuothe ndĩrĩ natuo account. Koguo nawe rĩ, ndiragwĩkĩra maguta ũmũthĩ wĩbange. Tũgoka na andũ arĩa matekũmenya tũgathiĩ Mũrang'a na mbia ciakwa nawe ũkang'ũra account yaku kĩndũ gĩothe tondũ nĩ ũĩ gwĩkĩra Ngai ũguo umithio wakuo. No ũngĩerwo nĩ mũnabii atĩrĩrĩ, Ngai auga nĩgetha mũthuri waku acoke thikũ 21 urute igongona tutume mũraika athiĩ amũrute kwa mũiki ũcio. Okay. Mũraika ararutithio wĩra wa gũthiĩ kũrora andũ menjaga. Nĩ arĩa araika matũmirwo nĩ Ngai gũkũ hĩndĩ ĩmwe magĩũka. Nĩ othe andũ birioni ĩmwe metirire mũraika ũmwe atĩ athiĩ hapana. Koguo rĩ nĩ wega andũ manyite ũndũ ũhoro ũcio atĩ ũrĩa ũtũire atuire mũgai wa indo ciothe owe ũrĩa thĩ yothe yombirwo nĩ ũndũ wake. Ũcio mũriũ nĩwe mũgai wa indo ciothe. We wanakorwo nĩ mũnabii. Aca ndirĩ ndarita ũguo. Foundation yakwa mũthingi wakwa nĩ wa PCA. Niĩ ndĩreirwo PCA. My late mom ahurũkire 1990 etagwo Mary Njeri. Atũtwarire kanitha-inĩ na cũcũ witũ. Matũtwarire kanitha wa PCA na tũkĩhandwo mũthingi-inĩ mwega, mũthingi-inĩ mũrumu wa kĩndũ gĩtagwo kiugo kĩa Ngai. Ndĩgana wanyita. The problem ya andũ aya nĩ atĩrĩrĩ, andũ aingĩ ona mahandĩtwo mũthingi-inĩ rĩ, matiũĩ nginya Ngai nĩ arĩ process ya gũkinyia mũndũ kũrĩa athiaga. Na process ya Ngai na punishment nĩ ta ihanaine. Ndĩgana nĩ wamenya. Results nĩ cio different. Ngai akĩndagwo, Ngai angĩona wĩ mũirĩtu kĩhũngũio rĩ. Ndagĩkũhe mũthuri na ihenya. There is a process. Na angĩona ũngĩ nĩ kĩhũngũio na ndaratiga ũhũngũio wake rĩ, there is punishment. Na inyuothe mũikara mwĩ single, but one is going through process, another one is going through punishment. But harĩa final nĩho tũkamenya atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndamenyire nĩ ndapanishagwo njenjie na nĩ ndamenyire process ngirĩrĩrie njeterere. Anabii a thikũ ici gũtirĩ mũnabii ũkwĩraga atĩrĩrĩ, mathĩna macio ũrakirĩria mwarĩ wa ithe witũ, macio ũrahengerera, kirĩrĩria terera Ngai. No nginya wĩrwo harĩa igongona iritũ. No rĩu tũkĩonete kwĩna anabii ona nĩ marahikia atumia erĩ. Nĩ monete ũhoro ũcio. Mena kwĩna ngoma. Maike nirie kwĩna ngoma na maandĩko Paulo nĩ atigĩte tondũ acio nĩo maheirwo mũthingi wa mbere wa nĩ Kristo, foundation ĩrĩa tũrũmagĩrĩra. Akiuga mũrori wothe wa kanitha, that is a pastor, an elder, a deacon, a bishop, agĩrĩire gũkorwo e wa mũtumia ũmwe. Koguo niĩ hatirĩ handũ ingĩgirio gũkĩhikia mũtumia wa kerĩ. Rĩu we ũngĩgirio nĩ watho. Watho wa kĩ? Kenya watho wa Kenya rĩ. Aikorwo nĩ wathire ũgĩsaini marriage certificate watho-inĩ wake. Tau nĩ ndagĩkire ũhiki. Rĩu we ũgerie kũhikia ũngĩ. Njera, kamĩtĩ. Njera-inĩ citũ. Ũiguaga niĩ atĩ mũtangathi witũ nĩkĩ akire? Niĩ atĩ ũndũ mũnene ndekire. No kũigua ndaiguire ndagĩa mbia. Ndĩ na ũhoti. Na ndĩ na nginya mandaco maiganu. Niĩ watho nĩguo ngĩnjoha. Rĩu we no wohirwo nĩ watho. Rĩu no wambire ũthiĩ ũnalify ũhiki waku. Tono gathitangĩrwo kĩndũ I think ĩtagwo bigamy or something. Na fine nĩ milioni kana ũho mĩaka 5. No ndoho mĩaka 5 nĩ gũcoka njoke hiki oro ũyũ. Now you need to come and nullify that divorce. Ũthiĩ divorce. Haya tondu na mutumia aku ndahetwo watho wa gugwĩtĩkĩria mwena iratathi rĩa tondu ti mutumia urauga ni watho wanyita riu mundu uhikanĩtie na traditional way nĩ etĩkĩrĩtio riu ucio no ahikia rĩa kwenda na ngĩũrio nĩ mundu na ti mũrori wa kanitha nĩgana wanyita ti mũrori wa kanitha na ti mũtungatĩri na ti elder ucio no ahikanie riu ucio riu ũyũ ũngĩ rĩ mĩkora ĩno ĩngĩ
Riu andu aya kimena guku njari ahuria biashara professionals riu we no uhikanie na ngwiciria ndeto icio nicio kwenda atwarie muno ciana vine twari professionals journalists my chairman 34 orders athuri aria na matire thoni riu andu acio ri aiko mahikanirie na njira ya unduire no mahikanie and that is why we tell these ladies ukihikio ni mundu haria foundation ya mbere ri ni wega umenyage mundu endaga guthie ku no koria mundu kana wende mutumia wake be very genuine ukiuria mundu na tungiingira kihiko-ini giki ri ni ona tongiongerera mutumia wake yes very important tutanaruga mahare mutungatiri ri na mareke ngwire matuhenanitie ni ndiwe ora tugwika tungatiri tondu na andu aria thaa ici me online othe mahikitie atumia eri hakuhi othe ni twathiite mohiki mao tigane uyu guo hakuhi othe aria ni ndirona aingi ao ni tukoretwo tugithie mohiki mao na ni marugamire makiuga ni ugutiga aingi acio angi othe no hari undu ungi ndenda tuhitukie ngugi mundu agika uhiki ona kanitha kaugithagio mwihitwa tondu menye side chick ari uhiki wa my exes makorwo mari oku kanitha kaugithio nigetha nao matigane nawe kumwitithia na kigongona giki ni mugutigana na aya ni mugutigana na ngugi kinya thi igakunjwo mukoya o mundu aya gukarugamio single ladies ni mukire ni mugutigana na ngugi ni mukaingira ngugi aca ngai akatondu amwe ngucia nikio maraingira tondu riu auga atiriri we niwe waugire nie tinie nie ndiari ho nie ndi free umenya hane atigirwo karawa cia ati angithi nie uyu niwe wanginyerire nie ndatigite nake nie ndatiganite nake by the way that should be our discussion today adu kurathi ate niki kurathi ugakora atiriri mundu ni ahikanirie ni agire mutumia wa keri na ni wega ukoria mundu ni wega na ngugi na ni ndaugire haha na ni ngucokera nginya umuthi mutige kuhanania thina no thingu ngugi thina uri witu turite muno thine wa thino ni ati tuhitanagia thina no thingu irauma tari ni kurikaina diary file mundu muharu ona ni hinya muno wone mundu mutongu agifiririka ati ni aroya raini akigeire ugwana no kufuririkagia ati kana wigu atiriri ati Uhuru wa Kenyatta ni arathiruka kuria wa komanda ati agithiuka wa komanda ati akira goto hizo masuti zako za takataka ati kana wigu ati Sabina wa Segere ekurunditwo wa komanda thina ri ona mundu tuma nake handi na tembea ago aringa thi niki ni associate na thina tondu riri wina thina guti undu utangika ona muni agwithagia nigetha ringi ureciria ndagwa nirio guteithika na ni wega kwira andu aya kugwa kuringa thi most of the time nigikoumaga nakio the real deliverance is not falling down yo tumitaga exhaustion iyo ti deliverance kugwa kuringithio the deliverance the real deliverance is when you receive the word of God and the word of God changes you. The real deliverance comes from inside and it is, by the way, the real deliverance is very calm, very cool. It's a process. It's a process. Uikaraga thi uguo ukatwika nderi tondu ndungitwika ngoma cia mieri 6 ukomete cia miaka 6 kana miaka 20 ukomete na arume 40 ate waringa thi wokira he magic ye kuni ngai adabra wokira wina mutwe mwega wokira hau no guthi gwetha wa 41 but when you sit down at a man of God urutirwo wira that is when you become a person na nginya ithu arume tukigia bia ngugi. If we don't sit down, one of the biggest mistakes ya bia na ucerebu. Na nikio wonaga mathina maya ni hinya muno ukore arimia na guku ati nyandaro ati ukore ati mundu ni ahikanirie. Ukoraga no anga handu arathia kaingira uguo na gacoka gwa. Na by the way gwake. Ungimwona hau thaa ithano ndungiciria na ungimwona nginya thaa igiri ndungiuga haria ndoyuma rucini ego arume itu ni magubatara tuthie na mbere na kumariria na platform ici turaia nacio twarie na arume itu na twarie na ladies kindu kia mbere twire jire every
woman that is looking at us here today. Mũndũrũme ũcio wahikirie atarĩ kĩndũ ũcio ndarĩ we amoldĩtwo kĩu wonire nĩ thĩna thĩna wakwa na merirĩria no marĩa twaririe nawe ko nĩ ũririkanaga we wanjĩrĩte weriragĩria kĩ waneneha kũgũra mandathi ma 10,000 ngome igũrũ rĩamo ũmarĩage hau ndagarwo ũrĩ kaingĩra kanua na hĩndĩ ĩyo kwĩna masoda makirĩti kũu makirĩti mathoda waraganĩtie hau niĩ ndakwĩte niĩ ndatwetereirie kĩmũgate kĩrĩa kĩnene ndiĩrĩga mũciĩ na gĩcoda by the way na ndimirĩaga mĩgate ĩyo mundu alia wakora atĩrĩrĩ wendaga niĩ nikio ũragia atĩrĩrĩ why atĩ mũndũrũme atumia aingĩ moragia atĩrĩrĩ then why is this man arakĩrega kuoya mũhiki ũmwe aikare nake twĩkĩgie tũmahaike mũtumia wake na ngwĩre na njokere haha mũndũrũme wothe waneka ũhiki wa kanitha agekĩra mbete ĩno ũmũkore atĩ nĩ ahikia mũtumia wa kerĩ kau no gakwĩhitha akoragwo na ahiki angĩ ta 99% mundu wothe wanekire no kanitha-inĩ umukore ati ena mutumia wa keri. I am telling you, and I hate dramas, I swear. Don't argue with me, I'm an orphan. Mwana wa ndigwa. I'm telling you before God, niĩ ndĩna makĩria ma mĩaka 40 something. I'm over 40 years. So I've seen life. Niĩ nĩ njũĩ gũikara itarĩ kĩndũ. Ni mutumia wakwa ndambũndĩtaga. I was only able to afford kumũgũrĩra gĩkombe gĩa cai at that time. Ndingĩahotire kũmũtwara twacokire kũrĩa thamaki tweka pre-wedding tũgĩthiĩ gũbanga indo ngĩhũthĩra mbia icio tũkĩrĩa thamaki because I could not afford. Koguo rĩ ndingiuga atĩ nĩ kwagĩra ndarĩ mwega. Na ndingiuga atĩ nĩ gũthũra ndaingĩonire ona nĩ ũigua athuri makiuga twacemania na Kadeto Francis wa kuku haha njĩra atĩ he mũthuri ũthũire ng'ombe nyingĩ nĩguo nĩ tharo kĩaga na andũ marutaga wĩra mũritũ mũno. So a man mũndũrũme nĩ akoragwo ena stages nyingĩ mũno na arũme aingĩ atumia maingĩ kũmenya this man you are getting married to is not a real man because a character of a man it yonekaga when he has everything. A character of a woman yonekaga when you have nothing. Oh yes, that's the difference. Mutumia rĩrĩa ũtarĩ kĩndũ, that is when you know her character kana gũikara nawe. But mutumia uranyona ndakehenie ati muthuri ucio waku ni umũĩ eni wakwa mareke ngwire ithe wa Kimu wakwa ni ndari maundu gutagire muiki aramwiriria naki niki kiwe nakio ya kwiriria amutware ku na no mathina raina na we akage na atumia ni mari aiki aingĩ young ladies aingĩ ni mari gathina gakiria ka ngari angiona tu ngari na ni ndiyo no meraga Alvarisia bagia kwarahuka. Nemenya rĩrĩ mũndũ wĩna ngari rĩ na Ferrari na nĩ arĩhĩte insurance na nĩ agũragĩra magũrũ rĩ na ĩranyua maguta rĩ ũcio nĩ mũndũ wĩhotete. Ciana citũ tũrekeire mwarĩrie. Ciana citũ tũirĩtu twitũ. Let me speak to you, even the young men. These days ngari ti ũtonga. Ma V8 maingĩ mũrona. Range Rover maingĩ mũrona nĩ mathire. Nĩ gũtirĩ 90% ya andũ arĩa wona na V8 andũ arĩa Probox tukari tũtũ nĩ icio makona logbook nyũmba. It is so hard ukore mũndũ wĩna V8 aigĩte kĩrĩa logbook nyũmba matikoragwo pia nĩ ngari reke ndĩmateithie no gũtica we tiga ũthi wĩneanĩte tũirĩ tũtũ maũndũ marĩa twĩkĩirwo ngari-inĩ nĩ moru mũno tũrĩu karauga nĩ nguma hana 100 gaka mũndũ ngiri gakero etera wenda akorwo nĩ kwenda igana wambe onengerwo igana mũndũ wĩriciĩ mwĩrĩ we na reke ngwĩre the greatest frustration in life nĩrĩo gĩkĩra mbeca cia mũndũ mathabu cia mũhuko wake. Whether you are a man or a woman, niĩ harĩ kĩndũ kĩmwe itekaga. I know very many people who are successful, no niĩ ndirĩ ndeka mathabu makwa atĩ nĩ njũĩ ng'ania nĩ arĩ mbia atĩ nĩ njũĩ no andeithie, and that is a mistake these young guys are doing. Magacoka magoka kwanĩkana gũkũ na matirĩ thoni na matingĩcona makaiga ngatwekaga ona no he ũngĩ ũranĩkirwo atĩ athia thirisam tũramakana nĩ mũndũ wa Ngai. Imagine ukirwa ate buru rani thirisam ũngĩtũmakia niki kai koragwo kai ona ko ndĩ mũndũ wa Ngai kai gĩikaraga nyona ndĩ mama wa mũrĩa ndĩ ndĩrakinya kũu
Na kungitwa andu aria agaru ndige content list ri yo ri. But andu aria maragia muno ri, let me tell you, people mistake people who talk with the people who do. Andu aria mekaga muno matiaragia. Ona nginya twamauga ona Pastor Buru ucio ni mwaganu. Macoka ukora ithuo na ringi maundu mangi meciria tutire kuo. No hari andu mekirithagia uguo uri jo. Na horeire uguo. Horeire ta ro kurutaga nupuru. Horithetio uguo. Ugeciria ni mundu mwega muno. No riu ri, no ni ndeigire ciana cia tumia ni ire kwa ikene. Asa riu ngieta muhunjia mugatiri egugika ate na riu na githie ndarakuritie mutungatiri. Listen my brother, we mundurume na wanajikira kanyamu kau, the greatest test of a man to be successful, it is your sexual appetite. Na rume manjigwe muthenya uria mundurume ngwiraga you will never conquer your sexual appetite. Nginya ni ukora mundu mocari na ni mukuo. Ni mukuo urona guku kungi ni arigoete uguo no gwi kundu gwi kundu it has a term scientifically mundurume akua ciiga ciake ona andu acio mocere ni mo ni ciukiraga nginya okuite igokira tu gigokira you will never overcome your sexual appetite nginya muthenya uria riu ukamenya ni wanina sexual appetite waku nikuo na riu ndoka tauga ati ni turetikitie mundu uyu ota muthenya wa kuriuka tuhanda mutharaba riu no tari raikurukio kaburi-ini. But any other time, whether you are a pastor, whether you are a bishop, whether you are a prophet, whether you are the chairman, whoever you are, mundurume atoraga aroaga bara ya sexual appetite. Tondu ni decision mundu ameka kuona this woman is enough for me. Ni undu wa kuria nyendaga guthie. Urore thiini wa thi tiga hindi yo yari matuku macio mari ma Suleimani na Suleimani gatekarire muno gathuri ni kahurukire tene gukira Daudi gatekarire miaka mingi ta Daudi to ne gatukanirio muno riu menye na hindi yo gutiari idi gutiari Kizoende Kaswende gutiari Kisonono gutiari mirimu yo yothe iragwatanio. So as a man no ginya o muthenya ngugi ugokira. There's a fight you fight every day. If at all urenda gugatuika gukarikia wega tondu no uthie wega no wage kurikia wega. You have to fight this battle. Na iretu ayo na tungitia tukimera ndirandikire muthenya ngindira iretu atiriri please tiganai na mbia cia rume mahikanitie citikamuteithia kage karauga na ni nditakenda guteithika. Taki gai matoto te mundu ni toru kaje mimi they wa TikTok ya kwa Ndegwa Bull if you want to establish yourself as a woman a business woman no kage kenyite ni maundu mayo guo muthi toga mundu rume you must tame your sexual appetite every day. Ona ithu turi ahujia ndakurire na ni wega kwa gwitua nginya kanitha-ini ni gukaka mundu hiyo kona haiya ala Ngai nake ni ombire na indo iria njaga ni ciake. And you see maitho maitu ni makuona but now warikia kuona ri ni ukurora tondu kurora ni kuga ni ndanjia thimu ino ingimiona ri ino yaku ni ndamiona ta ndugu ndamiona ndiwe inaki no hihinye ni ndambia kurora niki wikirite ni chano yaku iri haha kuguo ni kuga ndanjia guchunguza riu mundu rumeri maitho make magire gutigirwo kuona no kurorania ri kwambia kurorania kugaruria riu hau niho mundu emanyagirira. So every man you must tame your sexual appetite. You have to tame that. Akonwenda gukarikia wega tondu the moment waremo ni gutame ndakwira hana appetite ya bia. If you start making money you want to make more money and more money and more money. Muthenya uria wathie waruma haha ngugi waruma haha waigwa gahebu ira uguo ningi wona kage na haria ukienda kugithia mbuta karia ka na riu waigwa ni ate no wende mbucuganirio nikirathio thirisa ni ukwenda mburi cuganirio hamwe. You get you are becoming of a hero of wewe hero tu iki na guti mundu ngikimenya na riu ri umenye mundu heka undu kamwira gatiriri undu kamenyeka na nie that is why I don't judge anybody na nie hoyagira andu othe. I don't judge anybody. Koro no kuhotekeri. I know this is controversial. Koro no kuhotekeri. Mundu cio agitikirio age mutumia ongi. If the problem is this one.
Wanyita na nigwenda umathomere nigukuhete muhari nigwenda tumathomere muhari nigetha tuigue andu atene ni metikiritio kugia mutumia ungi ndauga kono kotekenie ndirauga andu mahikanie nikuga ndauga to ni njwiri wino no yo yuthirwo ni waigua hunjera twi nao nio maraheana rutha andu mahikanie no acio marahikanite ni uramahete rutha ona aria marathi thiri samu ni ndaugite usinilete takataka yako achana na mimi wewe acio marathi thiri samu rire bura wewe warekonda na kamera nacio mahikanitie ni ndaugite wereke ngwirekeria nie ndirenda guguthomithio muthi no gie nakio gie na ugie nakio if it is possible Exodus ni ibuku thama 21 muhari wa 10 iriga atiriri mundu angihikia mutumia wake riri ndakana nyihanyihirie uria wa mbere irio nguo kana ihoto iria rari nacio mbere ihoto no cia ni ndu ni conjugal rights yes cionane koguo niria ciana cia Israeli maikara muno ri ni magire Musa muno tondu atumia moka complain atiriri ni muthuri wakwa ri ni athire na akigia na gacungwa na ndimuona agikimera riu ri in case ahikanie na atumia nikio ndamera ukakoragwo ukimenya percent ira nene ya mundurume tiga anyitwo ni Ngai uhitirwo ni Ngai na nigukwite ni ngugugu ono gigathi umenye murume guo ena muhiki handu the greatest mistake you can do as a married woman ni kuoya thimu yaku uhurire muhiki umwire mu maraya uyu waririe thu cie kambe-ini ingi niki wa ati mu maraya niki wiraga muthuri wakwa akiuwi ni murume guo akiuwi gutire muhiki nake ari ona kihoto to nake ni gukorwo na riu ri guti muhiki utoi muthu actually aya maranjiriria atiriri ona ne wegomere ati ona aya magithi kumera mathia kumera mecingo kani akuire wathi kuhara mwana wene utari no ni na riria aigua ona ni mutumia wahura kwa ninda gwite ni akuire ngoro ya akuire ngoro no riu ni wewe nyina ni wa na kuiga ndo gwambia kuhura ri ngoro ri ambia gukira ngoro ri ambia kuriuka na ndigemote riu ukaje gukora ni kwagia bara so this is a point number 2 there is a level of women matirenda ando single they are saying if Goge you are responsible kwanza muiki adare korogwo haraihu nawe Goge agiona kwanza uria uigite family yaku wega ri neugaga would want a portion of this niona mwenda muriria atiriri ndamuri atiriri we ni kiki ngituma uge niona ni anjirite direct nie mwenyewe akwite ni akwenda yeni ngimuria niki akija I love your children they are so beautiful and handsome ngimwira we rikona wotari thoni ndi muhunjia na ni family yako tutire na thina to ukienda mutungatiri arume kanyamu kanini ahote guthii rugendo akijuria atiriri murage branch ya Nyeri atuika successfully ekiri atia kuhingure ngi ahinguri waganu mubange so ni ukoro makanyamu ndiende muhonoku niĩ nĩ muhonoku bare no nginya turwe arume tondu nĩ ukoraga waiga you cannot overcome sexual you will never conquer no ikaigwa mundu me wakwira I conquered my sexual appetite umenye ni gukuhenia arakuhenia mundu me riu tutono magituria atiri riu twike atia mundu me asetagi system ni atiriri ndariria rume maundu meritu if you want to set a system mundu ethaga accountability partner ti mutumia waku tondu mutumia waku ri ngugiri na wakwa ri ndikihota kumira atiriri he na heki iki ha kingiite ni gwakana utiri mundu you know we have to a real talk heki iki ha na kingiite kiranjira kini kufire can you imagine having such a discussion with your wife dage fathom she cannot fathom rubbish creature really you get men should set a system tondu mundu men we wiki I'm telling you 100% we wiki na we nabia you cannot overcome sexual appetite no urigwa magerio-ini taru nie ndi muhunjia uguo rona ndi na thuti ino ngugi ungindora uguo digokanya muingirumio handu
no rumio ga keki hande any day any time duti na iteo ciayo na ginya gaka uguo getagwo no menye anointing nayo anointing ne gucagiriria mamenyetia kuhutiria akohe kindu anointing hinya gukira ucuru wa Jerry wa Mandashu anointing a man of God who is anointing akoragwo na power egi ngiru ginya gukira wa Jerry wa uria wa uji power itu yukaga na toro menyo na ongerwo power ni ngoma nigetha eherio wega iri istukanite na wega wa Ngai na shaitani ndakwira atiriri shaitani onangiona kia mutungatiri gitiroke no agiukirie eni agoria githie gekarute wira nigetha riri mundu uyu ndagathie kureka na agacoka akwe ma powers mangi utangiona na gugacoka ukaheo ma favors maingi favors yani uraringa mundu ithe rwetikirite kana ukona makimundu kiria gioko kaigwa ngoro ni renda no mwiri nduri na hinya wa kurega ndakwira atiriri what you do you set a system na ndariria rume nginya re memory mutondu taru acio memory nao na matigakira kare make kunyitira wira wa Ngai tondu ni ndirakira Sunday school ni ukimera makinyitirire na guthondeka office yakwa no tuthuri tuingi twi murimo wira watu guku no gagatuma mbeca ratumirwo nui kaigwa na na wira no gukorora that's true ndu mufati kumenya tora na host ahikingi muno haha ri guti mundu mata gathe haha othe mena tuthe gicunje kinene kiao ndigothe ti gicunje kinene percentage iyo no let me correct you without tuge 99% with 99.9% mundu wothe ukaga tiga cingo nginya mari ndoigwa atiri ona kwari hau no turianagia bata no ukahurira mbica ina mbandire no ndungi so what mana twena miako matirugamaga nayo matigirugama kwira thici tikuikaru wega mundu wangu Ngai arathima atumia a diaspora ona aria me gaf for these people ni mendete kunyitira wira wa Ngai arathima na ngukiria thuri ega muno na maruta wega muno people men of integrity. Now I was saying about men, what should a man do nigetha hote ku overcome either wherever you are riria wajia kurais wajia kuya besha you set systems toga kindu kia mbere a man should have an accountability partner ni kugatiriri ngugire best yakwa wanyita tugaгаtiriri andu aria maikanitie ngugire your best friend of opposite sex should be your wife no ni wagire kugia na mundurume ungi muthuri ugukorwo ari murata waku na akwa murata waku ri akorwo mundu uyu ri ni umwiraga maundu maku ma thiini okay ati ono ngithie ukorwo wina kamuiki handu na wambiriria gwika maundu ni ukumwira atiri muthuri weha itucemania haha bypass turume kanyama he nie irari ndiguthie no ndu cio ri ndikuonaga tamuri no ndu cio nie ri he ndiona ta story karia kera ka muthuri ungi wa miaka 65 akaihuro no waganu agathi kwa muhiki athi kwa muhiki agakia iki ayo kurugama nake muhiki akimwira atiri ndugikukera kuria ukionge ke muthuri atahike gathe karatahikire Ngai nie ndawaga Ngai mwana nikikinya miaka ingi ukorwo tu uhete ugi ndo mwende sige atiri ni wikaita gwako giteithio uguo gatikera mutumia yako kwa ibako ndikaikarite uguo kareherwo ukaurwo karakora cia cigeta guka ri no kuya kuria koima kareherwo iri wa uguo kana ukarigwo kaime muraru haha generation ile twena ndirate nginya andu akuru ndodia kaundu Facebook atira ri ngukwira mundu arikite atiriri ungiona gathe ati ungirwo wonge gathe ka miaka 70 ri no na heo milioni 10 ri no wonge ngiona mwiri tu bwandika iga atiriri ndiheo 5,000 ndiheo 5,000 ndiko nginya kaharwo guys ana cito yajiga the karogo nginya kaharwo ni undu wa 2,000 na wewe na kirumi kirumi ya kumita wewe urarithia guka miaka 70 guys oi maciana citoma we are living in a generation that does not wicked generation mundu ciagekira comment hau no ecigero yo ni aciari yake tagiciria wicked guy wickedness ire rathi na mbere tondu andu aya nginya twagiria kumera njira iria njega ri tondu mundu yiro nginya atonge no nginya kiona athuri gakuru imagine miaka 70 kanyititwo ni mundu itu cio wera energy ikaitha imagine koja kau kajua gatahikire guy ta imagine
gathuri ta kau nginya kambia kumo ni ngoro riu mari muthuri mundurume wothe ndigetha Ondu batari moro banyitirira athuri aitu aria akuru aciari aitu Ngai manyitirire ucoke wewe mwanake ucoke ukakona na mwiritu ucio kanitha ahonokete umwe onithira kuona kinyaci akite kanyamu takau mwanake mendanite na mutumia mukuru mwanake akaigwo wega acoka akona riu ninguhikania kuoya kairitu gothi mucii ri ni nyina mari ndugu okay mom meet my most awesome great responsible wonderful man mutumia kaga wari gati nikia mararora makiinamaga ugigathi wone kwanyu baba wanyu marora na muiritu ucio wi mwanake makiinamaga hita mutheka ndo by the way tandipiche nini dakoro niambie kama ni one time niambie ni tano ni kumi bila break ama hapa ni one ama eto two term riu utire muthe haha ni atia kurathie so ndikiriria na point ya mundu tukirikiriria that a man should have accountability partners accountability partner ni mundu uria ungeitururira ngoro yaku you get mundu uramenya ati na ndugethe murata wa family yanyu look for a person who is away accountability partner ni heto maundu ndiraigwa ni ndirenda gwika na riria waigwa biu ni watuika interested he muiki na ni rona biu haria urorete kurikia rethi ukera mundu uyu itha hoera kana undeithie uhoere ndigende tocio kana uhoere ndathie hotane igetha undeithie kuhotana mwathani so really this person that is the best way I've seen for us men. You have a friend uria murira na gatiriri na ni mutumia wakwa ri ndaigwa muthe nguthi kuhura makofi ucio mutumia mundu ucio akwira asa mundu rume ndebihema gogo you get mundu ucio kamwe ati ndaigwa guthi thirisa muhandu akwira asa ndiko kaita ni watengera muthe ni watengera wihe miaka ingi 5 by the way ona ni wega utareriri agikorwo wi handu na wina karitwa ri wambia kwimenyerera either wi mutungatiri either wi chairman wa munada either wi acio meitaga celebrity ni ndirumo wao kana mundu urakioneka handu reke ngwire ukamenya wi umwe wao and God forbid hangiukaga scandal ngimenya scandal waki wega kudionaga gakiurano na thirisa ndionaga gakiurano wajira araikarite hau aranjira ati au ndangihota na ndendo tendo waihumuka rimwe njetereire Ngai we pray in Jesus name that a scandal will not come on you wabere ni ketugi atiriri mundu ne menya kwina hikima toma wa ukaukugoithia let me goma he mundu rumeri goma kindu kiria atumagira na ihenyari kiana gwithia rumere metagwa rumeri look at people like Samson look at people like David imagine look at people like Solomon the one we are talking about andu acio kira kiana ni ahiki pesa ni ahiki so muhiki wothe angiaga gukorwo airline na Ngai akoragwo iri one of the most dangerous weapon for the devil to use ahunjia joy mana withio ni ahiki na onare me kuithio thutha uyu ni ahiki na nie njiraga mutumia mugi I don't speak to every woman I speak to wise women ugikaigwa murume guo ni anyitwa handu before mukode muno murume na andu aria angi sit down with that man if that man is repentant is ready to change the behavior nena fata nawe don't lose that man dukona muraika gutiri mundu rume ukekora muraika and men will fall in so many silly things ona nuriga gwatiri ginyang'ania nigo tuonaga tari hakiri niki kiu etoro kwina ndutoragwe tumane kama undu hao tukamaka for me I cannot be shocked if I hear anybody na ikenda kwira most of them imagine ngiro ati we urari thirisam riu ndwagire kumaka tondu riri tondu ndio mundu na we no umagira gututara guku atiriri ndarikia kumutara ngicoka ngatuika mundu tiga ni Ngai anyite wega na njige tumika kati twega na njikare na family yako wega ndikiru memera atiriri it is always nikira mera wega trust God alone Ngai ndakanyitwo rumu this trust God
your husband mwihokere Ngai na wihoke tu Ngai iguru ria muthuri ucio iguru ria mutumia ucio just ona ciana riu Ngai no akurereire tondu menya riri andu acio I was imagining torora matuko sometimes ona ithuĩ tũraikia aciari thĩinĩ wa maũndũ matarĩ mega can you imagine nyina time hena mwiri turoneka social media kigore marathi ya thirisam can you imagine that family urarehera maitu tano njira ku igiconoko nĩ njira ya kuhost mwiritu hara igane lesbian can you are you ona nĩ ũrecire mamu wanyu na andũ aitura mekuga ati are you thinking about it aciari ona arĩa mekuria guothe mari nie tareke ciana icio na ndukanatetere mundu tondu aciari othe mwana ciana cia andu acio angĩ ciothe nĩ mĩkorana nĩ oru otiga wake. Thank you. Number ni 0721 151 743. Mundu ngera ukwe tairo ungĩigua no wende kũgũra tiles no wende kũgũra mirango no ũgũrĩre cuma cia kũrũgamia Sunday school ĩyo nĩ tũrabatara ta 200,000 tondũ niĩ njĩtĩkĩtie ciana ciagĩrĩire gwakĩrwo wega mũno nĩgetha ciende Ngai tũciĩkĩre nginya ga screen hau tũcigũrĩre indo cia materials cia kũmathomithia ona arĩa makoragwo na materials icio tarĩu nĩ nyonaga kũrĩ andũ makoragwo nacio mũgatũrehera tũgathomithia ciana citũ nĩgetha ciũhĩge na mitandao-inĩ yothe nĩ Ndegwa Bull TikTok Ndegwa Bull Facebook Ndegwa Bull YouTube Ndegwa Bull wothe nĩ Ndegwa Bull na ngacokia ngatho muno Ngugi thank you for your support na no nĩ ndirakena nĩ ũrĩa tũthiĩte na nĩ tũgũkinya 350 rĩu 350 thank you muno Ngai witũ amũrathime na nĩ ngũkena mwanyitĩrĩra wĩra ũcio ona we ũcere ndiũrĩ ũgũcera nĩ ngũka tiga watũhe kĩrathimo Mwathani ndagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkĩria tũkorwo mĩtambo-inĩ ĩno ndagucokeria ngatho nĩ kĩheo kĩa muoyo kĩheo gĩa bũrũri ũyũ witũ Ngai ona ya warutire Kenya mũkĩmatwara UK angĩ US angĩ ũkĩmatwara Europe ona ya team GAF aya matwendete matũraga ha meroragĩra na makarathimwo ona ya megũkũ gwitũ bũrũri-inĩ twacokia ngatho uthi na mbere na gũtwĩka wega Mwathani tohoera family citũ arĩa mena family Ngai cirorũgama mũno makĩria irotwĩka an example for the glory and honor of your name na wale family ciao ciĩna mbara Jehova Ngai mathondekere njĩra ĩrĩa Mwathani ĩgĩtũma maũndũ mao magĩrĩre nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku ona kũrĩ airĩtu me haha maragwĩtĩkĩria nĩ makagĩa athuri ndahoya Jehova Ngai ũrotũma magĩe nao na arĩa Mwathani anake maragwĩtĩkĩria atumia ũroma connect na andũ arĩa mamagĩrĩire Mwathani channel ĩno ya Ngugi wa Karanja nĩ twĩkĩte kĩrathimo family nyingĩ igakĩrwo family nyingĩ ikarĩa ciana nyingĩ igathoma ona andũ aingĩ makamenyana na makagĩa na connection hana tukagĩa na ũgĩ ũrothi na mbere na kũmũrathimia na kũmwĩka wega no rathime bũrũri witũ no tũhe direction twĩke wega no tũtongorie ona makanitha maitũ ndungata ciaku marathime makĩaria kiugo gĩaku maragie kiugo kĩrĩa Mwathani ũmerĩte no matũmĩte for the glory and honor of your name we thank you and honor you in Jesus name we pray and give thanks amen naguo wega wa Mwathani tu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroganĩthĩre na hingo ciothe tene na tene amen thank you very much Thank you very much. Twacokeria ngatho cia mwanya muno ratwamũkĩra imwe kwa imwe kumagia gũkũ nĩ Matu Jimmy gũkũ nĩ kuo Saimo atũtindagia toka kuona mĩgũnda nĩwe wagĩũka na tai gũkũ anjĩrie ti hanene na bara although is not by the way hoti hanene na bara ni handu hega ningi mugunda riu andu mararigwo murimi oka na tairi nete okagweka yes thank you karibu sana twakunyita ogeni guku ni gwa Train Africa guku ni kuo si umendagia migunda Saimo mukihana atia tutina kaoru tutikire guku ground no igo turehere CEO nikuhofaniria ahofanĩirie njĩra kĩroko njĩra kũrĩ andũ mamũtũma anda mũrango wao ndi available njaga mĩgũnda-inĩ Jimmy akĩheitha na nĩ akinya no amweterera ndĩmwetagĩrĩra Otibodeki nake ndo wake understand wira wake toru ni Jimmy ni hotete kudina mafundi ri ni ne joya moko iguru ni wira ucio ruta ndingiruta Daudi mu ambere akihurira kuma kindu thaige ndirie wigitengera wira-ini mana micemani ingi hau kadhaa na ni ndebanga getha gitokore thank you karibu sana Jimmy asante sana guku nikuo tukana Saimo ndakena muno ni kuona guku gwitagwo Barista Garden Barista twirega kwendia mugunda kwanja phase 1 turikitie yothe haha na riu tuna Barista Garden phase 2 ina haria kianda ndio niki Saimo nda tuna botugeithie wambere njokite guku thank you muno geithia customers othe at Train Africa na ndagweta go delivery tondu customers akire gitumite njuke guku ni tondu wa customers at Train no ni marokire promito
Of course na erorerio the tabarire no ya ngwa Karanja ndronia ni rakinyirie matatu ma 10 matatu ma 11 thiete muno araturite matatu ma 10 ta Kanyari andira bwatha ni kwenda gukirio ndronia ni aruga thiete muno nie Facebook na ni erekeire matatu ma 10 ma Kanyari njukite guku tondu kwi customers aitu marenda tumakire guku na riu ni ndi mugunda uyu riu riria customer ariha ahingura kure gwitu construction account ni tuthia site visit na riu ni marendaga njuke ndionere riu ndiramenya riu mundu uri unginyonia mugunda ucio kuri uri no CEO we mwenyewe wa Terrain Africa nigetha ngione mugunda uri ukihana nyone niku nyone kiu marenda twake kihana atia na tukie details icio ingi nikio kuigwa ngigwetha nigetha unyonie Barista Gardens It's phase 1 phase 1 juke nyoni uri hana kana customers yeri marenda gwaka mugongo kwina customer uko marenda mumakire marenda tumakire riu ndakira mwene mugunda ri ni ukiatuonie agiokia gituonie mugunda ukiriku na uri ukihana na agitwiri uri ukihana guku tiri hana atia ni kundu kuraga kuhana atia ningi riu taru nuona ndahota kwimenyera barabara igana atia uguo ndiramenya tukire materials haha ti hanene ha kuingiria cukuru ni ndaciona oro haha ti ya kuingiria ha kurehe material kuma ha kurehe onego gutwara no ndikarugano ndikahistory kanini ndikuhega ake tikwenda tikwenda yes riu no wakiona Simon no akinyita CEO ni guku nenda gwakira customers guku ta mutariri ugwiga horo mutari horo ingi mugunda na murori wako ni wega tukurikene twakurie mugunda wa Barista Garden ati kwina andu mambike kwiriga na twikuonia hara kwina andu mambike kwiriga broti ciao na number 2 tugikwira kwina andu mekonda kwambiria gwaka na nikio tukana CEO wa Promito thiini wa gikaro giki nigetha customers ake amenye haria megwakirwo na hote gwika maundu maria mangi mothe we yoka site visit na yoka on behalf ya clients yake na we woka kumuonia mugunda na ni ndoka guthukuma so tuthiite oro kahora thiite oro tire no horo mutari horo wige mugunda uyu CEO mugunda uyu wa company ya Terrain Africa tutinagia 50 by 100 although twage ku submit document kuri we ni ukihota gwika atia ni kuona na kuona uria tukoragwo tutinagetie migunda itu maita maingi tugicariria customer aitu mugunda ni tu consider gatiri muno ni undu wa miakire mugunda uyu wa Barista tiri waguo no atukanite mwena wa rugongo twina uyu wa Maram a bit of Maram yuro wenje jare ugakora Red Swell na area no amatu maita maingi ni gwekoragwo ihana but ni twakenire muno mugunda uyu tondu kuingi kwaguo na no menya ithuaga gwaka twendaga Maram kana Red Swell uguo ti njuru na hanini hau ni turoraga ithabu riu tondu maingi aria maroka gwaka guku ri no nginya wake tiri uyu maita maingi ri wa Barista ri ni mwega muno na kurima na gwaka ni tondu mundu uri urakenda kurima ri to akirima ri hanini nekete na gwaka so ni tukenete muno ndu wa mugunda uyu tutinangitie muigana wa 50 by 100 ni ndimeraga muno iwanje cia 50 by 100 itikoona challenge ya gwaka koguo niguo tutinangitie 50 by 100 50 by 100 okay cia gukore freehold ni freehold na woga tiri ni both Maram na Red Soil ugo mundu no arime no ake rithu tukite muno ni ndu agwa koguo ni turamenya wega ati utigiko kwina thina wa miako na kigiothe customers yako majire mena nginyagia title ni murikanitie nao uguo ni complete uguo no twambiriria gwaka at any given time security hana atia security gukoragwo paramount so ndona shukuru ci ha maundu mothe ma thirikari me ha tukingira magoka guku ungira mugunda uyu witu ri ni tukoragwo na security area aguikaria niki gitumaga tuge wikario nona wina matawa tutingikiuga tukumaiga uguo tuge security ni njega na thitima na cuma iria tukigithitie guku so nikio twoptire kuiga security ithuĩ kiumbe nitukoragwo na security eri umwe wa muthenya umwe wa utuku na njira ni wega kuranira mugunda ni wirigitwo na electric fence na wina kihingo kiega ni kundu kwega uti mundu ngika ake ungiingira uguo na material citu tutikaigwe twena thina tugiaka guku na ki riu tuhoka moita material cianyu ri ana makumurorera but I'm hopefully taruga ndwara ithe matugiriragira guku aria moka wakira aria mambiriirie taruga ngirwa mugunda uri ari kuri mundu wambiriirie ndona haria andu mairigite kuria
matigago indo ciao guku mwana uturi reke tuge okora matikumetie muno mundu we mwana uria turi matimukumie muno ndigukenda kuga kuria kwa ngugi ndungigitiga matirio guti mundu hutagia kindu kia thank you ngwenda kumuria ciuria ta igatu okay you are right understand atiriri hi indo icio ingikora tungiona andu ene ndona guku kuri andu aingi muno makite materials ciao marutaga ku no koro wea wana twi haha turiri masinga rio haha masinga rio haha ku kuri andu mararuta kagoto ku kuri andu mararuta mahiga na bado kurehe material haha kuma haha ndaruguri ni hakuhi muno na ni makenaga muno makirehe mwena uyu tondu gutikogo na iria toro iria aguthima weight wa ngari guti andu macemanagia nao koguo ni makenaga no ku deliver direct na no arehe mahiga abate na muthanga na no urehe mahiga na muthanga oguo na tukinegotiate na andu aria mara supply no tumere ukirehe mahiga ulicoka na muthanga ukacoka na muthanga aikohe na mundu ungi gu supply ra kundu kuria kungi tariu ri nyumba cia kukihura plaster ri muthanga uria wirago ni number 1 muthanga wa matu niguo ukoro wi mwega muno niguo ukoro wi mwega muno no akiona riu wi we ukuhireirie muno ndina kiuria gia keri ona korwo kiu ni nju ni gicoketie guku gutiri kindu gitangiakwo tondu ti regulated ni gated no ti regulated uguo tari for instance kuri mundu murenda gwaka kanyumba kanini ga site house ucio ni wake comfortably no na mundu renda kwambatia mansion yokiria ngienda gwika ati ndina ndungi area no yo ikaine na ki ta cash crop yayo guku ri mwena wa matu maita baingi cash crop ya guku ri Kenya be njuge atiriri wendio wa muthanga ri ni mawoyaga wi cash crop tondu cash crop ni kindu kiria we wendagia wone mbeca koguo ni mendagia muno muthanga mwena no kiria kiendagio muno gigia kuria na gia kunyua ni maembe na mashungwa maria metagwo to mashungwa to ni twetagwo ate tuthandara ni kuri we no ni kuri maembe metagwo tomi ayu awea ni kuri maembe metagwo tomi ni kuri ni gukwira metagwo tomi tukwenda kumona mwirorari confirm tutu tungeruga ni tuthandara tuthandara turia twaya yero ni tutura tutugui na maembe uguo ni takuo guku nakuo no kundu very rich tiri wakwa ngiko kwina indo icio mugunda haria uria wirigite ri ahandite kinya mikorofia akahanda maembe akahanda tunyamu tutuga ni kwega muno tiri wa guku ni mwega na riera ungirora ni ithaa ririku na riera riria rikuo ri ni akwa ni kundu kwega tondu ndakuri uguo tondu riri some of these customers riu aria matuikite itona marari akuri ni makanjira tathiu turore ona niki mundu angikira kou koguo ndukunjuragia aikaria guku mateithikaga ate ndirathi menya irie twi fact finding so kia ciuria keri ndakwira kindu gitagwo mashungwa ni mandu wega riu nirikitie kumenya atiriri andu ni macenjetie urimi wa mburi iria cia kuria cia tucietaga cia woria makarehe ngoima ni undu wa riera guku oi turakira kanyumba kanini ri in fact arenda kuiga mburi nikio arenda ga site house then acoke ige mburi atiriri ari guku akone ta December kana ni kiaga kanyamu ari kiriaga ngoima irandu wega muno guku no ari kiciuria ciothe ni ndaigwa ta da I think ino ari phase 1 and brought ciothe ni thirite guku phase 2 ni tutigetie brought nini Jimmy tondu maita maingĩ ona no nyende kani kamwe we guku ni ukuya kamwe na no ngugutwara haha nende hago kuria kwa promito nende hago ni ndaigire ndimateithie mateithie biyo ngugutwara handu hangi ngunia handu twinaho uyu wa mbere uyu ni muthiru phase 1 ni thiru phase 2 niguo arauga niguo ingiona kindu niho tutigetie brought ta 8 hau so brought kugu mundu angenda brought uko angika atia na ihenya maturagira thimo na maita maingi Jimmy hana otawe heanaga yakwa 713 64 22 21 iyo ndio yako no ta riu twi show-ini ri kuri mundu ngituona ende gutugurira na ndiriho ni heanaga ya office ni 784 355 161 magikwa matihuragire ni thank you uguo niguo kuri kire ingenda kuga ri ona ko ngukite ni undu wa customers yeri na ningwenda kuona na kungiri
ona ũngĩcemania na angĩ mekwenda gwaka rĩ rĩu o rĩu tuĩ gũkũ site ĩno matwĩre o rĩu to nĩ tũgũkorwo tũgĩka kaũndũ gũkũ rĩ. By the way nĩ ndaririkana na ngũgĩkĩũria gĩtũrĩtio hena mũrata witũ wĩtagwo Ngerusha akoragwo kũrĩa Saudia manjũragia atĩrĩrĩ kaĩ mũtatũragĩria Jimmy nĩ nyũmba ya mũigana ũrĩkũ tũngĩaka the moment yakwĩra Saudia rĩ nĩ ũramenya income yake ndĩkĩrĩ igũrũ mũno harĩ ũngĩ ũyũ wĩ plot cia number 1 nĩ arenda kanyũmba takarĩ tũrakĩra kamũigua kabesa nini rĩu nĩ ona no wega ndagĩkũnyita ciũria icio nĩ ũkũmacokeria haha nĩgetha nao maigue me comfortable. Tarĩ mũndũ tekwenda maũndũ manene mũno rĩ no tũmwakĩre kanyũmba ta karĩa kanjũkĩ nĩ koĩkaine mũno nĩ ta ka bed sitter na nĩ ta ka 1 bedroom tondũ kena ha gũkoma kena ga sitting area kanini kena ga kitchen na kena bafu yako na kĩoro thĩinĩ ĩrĩ mũndũ ũngĩenda kuga atĩ niĩ ndirenda gũgacoka nduĩke nĩ ngakombora karĩ below 1 million ndĩrakwĩra nyũmba cia below around 1 million kuri gaka kangĩ nako tũrakĩra kamũigua ona korĩa kamũigua twamenenehirie kidogo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twaririe na andũ a mũciĩ kuu kidogo tũkĩ understand no ĩrĩ origin oroyo no gĩke mathabu marĩrĩ taruka nyũmba ka 1.5 rĩ nyenda atuĩke mathabu macio rĩ taruta thimũ ĩrĩa tũrakũheire twa iki atia tathie kakirĩta-inĩ nĩ ũmenye tara kakirĩte iho oya 1.5 ke we kire taru 1.5 rĩ ĩno rĩ ĩno nĩ tu twasiumni ndĩ no kiona no kihurire andũ aitũ kũrĩa mere tũgwĩkire BQ yake 1.5 nĩ kĩngĩruta rĩu kwa ngerekano 1.5 rĩ ũngĩrora 30% rĩ nĩ mana ma 50 ũguo ithuĩ rĩ ta Promito rĩ nĩ tũgũgwethera difference yewe ĩngĩ milioni 1 na 50 ĩno rĩ nĩ tuge nĩ ũkwenda kũrĩhana mĩaka ta 5 ĩyo rĩu ĩno ĩtigarĩte 1050 ĩno rĩ ũmĩrĩhe na 60 months okay 60 months kandi mĩcokere 60 months so tũkũhe milioni 1 wewe wethe 450 then na ithuĩ tũke haha tuoyo tumi divide na mieri 60 alright urire ha 17,000 na 500 ungiongerera ka interest gaituri hau ri ni mbeca ungihota na uri ni kanyumba ni tuge ni ngiri ona kana 25 this is affordable ni mbeca ri ungirihaga non ni gwaku na ni kuora ikara koguo no talent ire urariha 1 bedroom na Nairobi exactly you're very right riu aria mangikoma magurite mugunda guku ri na kwi mundu ungienda ta kau ri akorwo ni acokaniriria ringi 450 ri na ni to nginyagia korwo hamwe go no amekire o kahora ri 450 ri ici 1050 ri riu ni tukumuteithiriria milioni 1 ithu tukumuteithiriria na riu taito no ona turamenya wega riu due diligence ni huthu tondu agurite mugunda kuri andu tuwi uguo ni turamenya hatiri na ngajoro na hanini na tumwakire na tumutigire nake arihage 17,500 ciongererwo interest cioke 20 kindu ni cio aririhaga ri already ena kamucie gake yes thank you gucia uguo niguo tugwika wa mbere thank you Jimmy tondu wa gwitikira kuona site ino nawe brot cio tigarite hore Simon nigetha uge na kugia na brot cio nigetha 0713642221 no ani hamwe nake nigetha wigire na brot tukurete Jimmy site no tutikwenda guku athie tarero na mugundura twina guo mboru wetagwo Miami 001 we ha onete na ngenda kuriririo ro uguo tondu Miami toi kuria Florida no reke tukione eno reke tuthie tuone mugunda ucio nigetha at least murori yake ora na variety heno ndungera kwenda kuongerera migunda eno ri mundu guku turiri turendia 300 okay wagura na installment tugakwenderia 350,000 mieri 6 na ntwacokire turuga atiriri aria othe mariguraga broti inyakaci ni turi mairigagira na Shenlik na tugekira mugunda wake ngiti teno no tugakuhuthiria tare ithuĩ na budare to tukwenda kuiga mburi taru ta icio mauga itigarite ri tukwenda kuoya broti taki ta inyanya to tukwenda ikemwe ithuĩ tugwikirwa atia ona inyu tukumuirigira oguo wothe ni ugutuirigira ni ugutwikirira mburi ta igire ku icio nacio no nginya ngakuhe mburi igire wakiona irio rakiuragira mburi ni cioneka tuthi tuone ucio ungi match ni guku nikuo Jimmy ino ni yetagwo Miami kuringana na umite ku mundu wa gaturira angimita Miami ni Miami atiriri tondu tukugite uri ungi ithwanga tukuoya niguo mwega uyu uri ni mugunda wigite wega muno by the way ino ni project ira turendi ihinda riri no muhiki ura wiriko
Huyu akire mu nĩ mũhiki ũrĩa wĩ riko. ona tugeretie muno. Twina 2 weeks ago. 2 weeks ago yes. Twawambĩrĩirie. Uyu anga nĩguo tũkwenda. Uyu rĩ. Uyu ndona tari gũtũ. No na nĩ mũhiki nĩ mũgũnda mũthaka nĩ kũndũ kwaraganu wega. Very beautiful. Na nĩ kũndũ gũthondekete. Jirani wakwa akoragwo ari Mũgĩthii. Mũtarĩrie mũgũnda ũyũ ũikarĩte atĩa? Haya, reke ngũtarĩrie mũgũnda. Ano wega tũre mũrori twakinya kũndũ gĩtagwo Miami Coast. Tũkwĩte nĩ tũgũka gũkũ. Twĩna CEO wa Terrain Africa na twĩna CEO wa Promito thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Tũramũtwara nĩgetha one project ciothe cia Terrain Africa iria kwota kuona kahinda gaka. Mũtarĩrie mũgũnda ũyũ ũikarĩte atĩa? Mũgũnda ũyũ rĩ. Mwena nĩ itherero kana nĩ rũgũrũ mũkawa wa Miami wĩ haha. Ũngĩthiĩ kũrĩa Florida kũrĩa wanjĩraga athomeire mwamwĩtaga Miami. No rĩu tondũ mũtangathi witũ na mũmemerekia no agaturire. Agĩtũra rĩtwa rĩu nĩ Miami. Tũkiuga tũtigũgĩkania nake nĩguo twĩtaga. Ũngĩra kuma kũrĩa guothe tũma bara. Mũrimũ nĩ ũrĩ marũngo. Ĩĩ ũrĩ marũngo. Na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũgũrũki wake nĩ gũthiĩ gũtathibagwo. Twĩna macukuru twacemania na arutwo matiragĩtũhĩtũka haha. Kwĩna andũ aingĩ. Na ndĩrona irigicĩirio haha nĩ mĩciĩ. Karĩ haitonga handũ haha. Mũgũnda ũyũ kĩrĩa wĩkĩte rĩ, rĩrĩa tuokire rĩ, arĩa matwendeirie mũgũnda ũyũ rĩ, nĩ marĩ nĩ dynasty cia gũkũ. No ngĩakora mũgũnda ũrenderio nĩ dynasty nĩ kuonania ũtonga wothe warĩ kũ. Ũngĩrora harĩa rĩ, ũrĩa nĩ jirani wakĩte nyũmba. Ndakĩona tũmĩciĩ tũrĩa tuothe tũirigĩire haha. Nĩ ndĩrona tondũ meiguĩte. Ĩni. Kĩrĩa mekire. Atĩ mũndũ hana mũtangathi. Arĩa andũ mena maũndũ mao. Nĩ andũ mena maũndũ manene. Na njĩraga mũndũ ũngĩenda kũmenya handũ hena itonga rĩ, ũndũ wa mbere barabara. Ũraihu wa barabara na gũtinio rĩ, nĩ kuonania andũ acio ti greedy. Mũgũnda ũyũ witũ ũrigicĩirio nĩ bara 4 cia thirikari. Mwena ũyũ mita 9. Mita 9. Nona? Hau nĩ hakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ handũ hega. Haha nĩ handũ hathaka mũno. Ũngĩacoka ũkore handũ thitima na maĩ ti gũthĩnĩka. Wa kerĩ ndacoka ndahenda tondũ rĩrĩ heiga igũrũ ũguo hena view ya area ĩno. Tarĩ ndĩra imagine ndũ ithuĩ nĩ gwaka twakaga. Tarĩ mũndũ agĩaka ka flat roof haha rĩ. Ndakĩona ta nguona macinga yothe. Nĩ mĩonaga by the way. Kĩndaruma yothe. Haha wĩna view thaka mũno. Haha nĩ gũkũ nĩ gwatura flat roof. Na nĩkĩo ũraigua kinya rĩera rĩa haha rĩ. Hena breeze ĩho. Ũngĩrora mũno na nĩ ndĩraga eroreri kĩrĩa marĩendaga magaconsider. Ona ũngĩũka wĩ wika, wone mũndũ wa itũra akũriĩte hapa naweza pata shosho wa miaka 100 kwenda juu. Wambe ũmenye rĩera rĩu nĩ rĩega. Anita, nĩ maũndũ mangĩ rĩu no honeke mũndũ mũkũrũ ũyũ nĩ kuonania ndathumburwo nĩ rĩera. Ningĩ ndinacemania na mũrĩu. Gũkũ njohi gũtirĩ. Gũkũ itũra rĩrĩ ũguo nĩ andũ manyuagĩra Heineken hwaĩ-inĩ. Igĩrĩ tu cia kũhinga wĩra. Ũhoro wa njohi ndikĩũĩ mũno. Tarĩ nĩ kuona gwitũ. Tondũ rĩu nĩ twĩkĩre kamũigua anyuaga. Sio nĩ mũbarozi. Kũu nĩ kwa barozi. Anyuaga kaviena. Nayo nĩ kĩrokagĩrwo. Nĩ ndũngĩũkĩra rũcinĩ ũnyue Heineken. Ndũngĩtĩkĩra. Gũkũ nĩ kũndũ kwega. It's a very beautiful. Wĩna ngũrani kidogo. Nĩ ũrona gũkũ na andũ nĩ mathere. Rĩu rĩ nĩgetha ũmenye nĩ ndenda gũkũ rĩ. Nĩ ngũkũhe kaoba. Tiga ithuĩ rĩ. Mũndũ ũrĩa ũkuga nĩ agwaka arĩ wa mbere gũkũ rĩ. Ithuĩ ta Promito tũkamũhe 100. Ũrĩa ũkuga nĩ agwaka gũkũ 100. Thiĩ ngĩnũtagi. Ũrĩa ũkauga ũigua kũria matirĩ cingĩingĩrio atĩa. Ũcio kana twĩre ũguo ũcio no angĩrĩra. Kũirigĩrwo kana gwakĩrwo. Kũirigĩrwo kana gwakĩrwo whichever the case. Sara witũ na ngũrĩte iwanja inya haha. Ũcio rĩ. Rĩu ndĩmwĩre nĩ erwo eheke na ihenya mũno. Moke make gũkũ. Joy witũ nĩ tũrĩ my sister wĩtagwo Joy. Tũĩ watĩrwo. Nĩ ndĩ aikaraga kũrĩa America. Kwanja mĩene. O rĩrĩa gweta America rĩ, ona nĩ witũ. Na tutagĩteithwo. Andũ othe a America na ithuothe. Na my sister ũngĩ wĩtagwo Wambui. Aikaraga Boston ĩrĩ. No Wambui witũ nĩ athamire athiĩ kũrĩa New Jersey. Ndĩrĩ na Ibrahim wĩta kuga mũtumia wake nĩ mwarĩ wa nyina. Rĩu rĩ, no tuge atĩrĩrĩ, no tuge anyita we Jimmy ũrĩa nĩ ndatiga na ũhoro ũcio nĩ ndenda kwendia broti niĩ. Tuge mũrana tuoka gũkũ Miami Court twĩna cia 50 by 100. Nĩ kũndũ kwega tũgo Jimmy Origa nĩ kũndũ barabara cithondeketwo wega nĩ kũndũ kũigananu wega kwĩna barabara kwĩna thitima maĩ no mona harĩa Jimmy me harĩ ũguo kũmũno kũingĩria maĩ na cia ici tũrendia mbeca cigana
Jimmy iwanja ici tondu nguge ni uria turendia ri wagura kashi ni 350. Okay. We ungihota kuriha tatuge budari tumuhe mieri 3 ri arihe ri buda na ungi na ngugi ni 380 acio matingiona mbeca kashi ni njui na kiongi riu ta utangiona mbeca icio cia mieri 3 ri no na buda riu tukumenderia 380 ni to matigithukania na Joyce witu na Kate tondu Joyce ni mbeca acio akashi twacoka tukauga atiriri ngugi aruti akia kamera ri ni njui ndamarihaga wega ni tungimahe mieri 6 makorwo marikia tukamarithia 420,000 yes niwe umarihaga ni 420 mundu wa mieri 3 ni 380 andu akashi 50 na wagura iwanja inya kashi tugakuirigera na chain link no no atwiri atiriri reke njike quotation yakwa ya mbeca icio mukanengera Jimmy ni ngwenda perimeter wall ithu tutikona thina kuri ugutwira mbeca icio tutware ni tweke that's very nice ucio ni ndu mwega muno ndakwenda muno baby eno ni ndamienda muno na tondu ngugita haria kianda ndiwe reke guku ni kwega ni kundu kwega guku ni matuta ni uramenera urio kiri haha ndio umenyaga handu ri haha no kamenya niho town to niho cukuru ona flow ya andu ni guteithiriria this is very nice congratulations Terry in Africa na ngwicagura migunda ona kireke ngiuke tutimenyaga uria gurathii na kuri ni hindi twamenya kuri horo utigari guku this is very nice good ya para materials na mai indo icio nicio turana tiri naguo ni mwega reke ndikie na riri ngugi kwira Jimmy atiriri mugunda ucio uria wikarite wega ri nundu wa bara inya ri ona ithu tukiutinangia tugire o mundu kiwanja tariu uyu number 1 ri barabara ni yake nino ucio wi thutha wake ri ena bara o mundu ena bara yake riu no ngiuka guita material uritaga o ha mundu gutiri ati uria tuga iwanja igire barabara bara igiriro o haku uria ikarite wega which is very okay, very good congratulations thank you oguo turaiga urathimo 0713642221 na no hore 0794355161 uge na broti ya take advantage of the season ino nicio broti turenda nigetha otugu weru aria mekura guku ko ni kwenda gwaka wa mbere Promito ni mekuruga hamwe nawe to ukite ukunia migunda nigetha witikire gutake advantage of the season na Jimmy wakira ni kundu kwega na cio ni tuiga ni kundu kwega nawe tikira gutake advantage na ni juni kuge na mucio waku tugacokia ngatho thank you